Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa na mĩrimũ bũrũri-inĩ, thogora wa ũrigiti wa mũrimũ wa TB waya gũikũrũka thutha wa kuoneka njanjo ya kũrigĩrĩria marũrũ ma TB, mũrimũ ũrĩa kũratuĩka ũgũmĩire mũno athuri gũkĩra atumia. Men unfortunately have no opportunities, traditional opportunities for interacting with the health system. So a man will develop a cough, and because they don't routinely interact with the health system, the cough will progress and become, and by the time it's diagnosed as TB, they have not visited a health facility. So it's because of the health-seeking behavior between women and men. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa KEMRI wonanĩtie ũrigiti wa mũrimũ wa TB ũrĩa ũroyaga mĩeri 18 rĩu ũroya mĩeri 6. Rũhonge rũrũ rũkiuga rũratanya gũikũrũkia ibinda rĩrĩ nginya mĩeri 4 mbara-inĩ ya kũhũrana na kũnina mũrimũ ũyũ kaimana. Katika nchi ya Kenya kwa ugonjwa wa TB inaonyesha hali yetu, afya yetu, economy yetu, ufanyikazi wetu umeathirika na hali ya ugonjwa wa TB. Kũratuĩka athuri nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa TB na njĩra nene ũkĩringithania na atumia, gũkĩrĩkana athuri aya nĩ arĩa maikaraga mataũni-inĩ na aingĩ nĩ kumana na mawĩra marĩa marutaga ta wĩra wa mĩako na kũruta wĩra kũndũ kũrĩ na mũgiginyano wa andũ. We also noted that women above the age of 65 were at a higher risk for TB than other populations. So really, TB among men is a main area of focus for us, as well as TB among women above the age of 65, and then of course TB in urban areas, because from that prevalence survey we noted that looking at the burden of TB across the country, it was higher in the urban areas compared to the rural settings. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Akenya nĩ kĩrĩ na ndariri cia mũrimũ wa TB ĩndĩ matioyaga ikinya rĩa kũthiĩ thibitarĩ kũthimwo. The risk for TB is therefore reduced when you take TB preventive therapy. Tujue afya yetu ni jukumu letu. Gũkĩrĩ ũguo, Kenya nĩ morĩtio kuoyaga ikinya rĩa kũthiĩ thibitarĩ kũthimwo gũngĩonania ndariri cia mũrimũ wa TB, ĩmwe yacio ĩrĩ gĩkorora gĩtarathira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.